ceceni ya Inoro TV. Ni miaraho ya tariki 17 mweri wa 10 mwaka wa 2023 no haria hothe ungikorwo kinyitanira na ithuĩ tũcokeria ngatho cia mwanya mani mohoro ma Inoro miaraho ni Jitao Kate Muthoni no mbere ya twambĩrĩirie twambe twamũkĩre matemo kuharĩrĩirie Inoro miaraho dereti ya keri ya kũgagũra gavana Kawĩra Mwangaza gũtemanio bunge-inĩ ya Meru. Atongoria aikamba-inĩ gũtetia ũmomorio ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Mavoko. Borithi mwena wa Kĩbicoi gũtabanio thuthuria wa njũragano ya mũhũri biacara ũmwe. Na tũrakũrehera mwago wa mahenya ma mbũri kuma kaunti ya Kwale. Regega gũcokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ tũgũtarĩria ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ tũkwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa ndereti ya kerĩ ya kũhagũra gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza nĩ ĩtemanĩtio bunge-inĩ ya kaunti ĩyo nĩ mũtongoria wa rĩngĩ Evans Mawĩra agĩcukĩra gavana Kawĩra mahĩtia marĩa nĩ hamwe na kwagarara gatiba, kwagarara watho, kũhũthĩra wabici yake ũru na kũregenyũka mĩtugo. Araugwo na thengia ya Kawĩra kuonoka igeria-inĩ rĩa mbere rĩa kũmũhagũra areheire andũ a Meru bunge ya Meru wabici yake o hamwe na ya mũnini wa gĩcigo kĩu gĩconoko na gĩthurano na kĩrĩa kĩrehe gĩtũmĩte aikari a kaunti matige gũtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haron Njoroge wa Maina no aratũhingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Mieri 10 tu kuma honokio igeria-inĩ rĩa kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa kaunti ya Meru na ataninĩte mieri 4 kuma thurwo. Gavana Kawĩra Mwangaza o rĩngĩ nĩ atemanĩirio ndereti ĩngĩ ya kũmũhagũra. Mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Meru Evans Mawĩra niwe ũtemanĩtie ndereti ĩno Jumaine agĩcukĩra Kawĩra kũhũthĩra ũru mbeca cia kaunti akĩhũthĩra mwarĩ wa nyina, mũrũ wa nyina, maramwe na kamama ka mũthuri wake akimariha kimanjika kia mbeca ni undu ati wa kandarathi mahetwo ni county. The embezzlement of county funds through the governor's sisters Rose Kinya Gwantai and Miriam Gwantai, brother Kenneth Gwantai Murangeri, brother-in-law Nefat Kenywa, and the nephew to the governor's husband Henry Mutuma Murangeri. Kawĩra no acukĩirwo kwandĩka andũ a family na nyũmba yao wĩra hamwe na kwagarara mĩtaratara ya kwandĩka na mawĩra akĩhũthĩra andũ a family yake gũthũrima na kũhetũkia mĩtambo ya kũrigita kansa ona matathomeire ũrigiti kana mĩako. Employing Edwin Mutuma Murangeri, who is a nephew to the governor's husband, as the CEO of Meru County, as the CEO of Meru Youth Service MYS and acting chief officer of the Department of Finance. The designation of Nefat Kenywa, who is the governor's brother-in-law, as the director of external leakages without transparent and competitive recruitment. And D, assigning diplomatic duties, namely engagements with foreign diplomats and dignitaries to our unqualifying sisters, that is Miriam Gwantai, PA, and Rose Gwantai, bodyguard.
ma MCA a Meru no maracukira kawira kwagagia na kunyararithia atongoria aria angi ta kuima munini wake wiathi wa guthie mishamanio ya a minister a Meru, kumuruma, kumweheria wobici, gutuma anini a munini wa gavana makamunyararithia gatagati ka mangi. And encouraging, conniving and condoning our husbands insulting and demeaning public utterances and musical performances against other elected leaders, despite this issue featuring in previous impeachment proceedings. Oho ni acukĩirwo kwandĩkana mawĩra kiundutho atekũrũmĩrĩra mĩtaratara na honge iria cibatie kĩwatho ta kwamũra Kenneth Mwiti ta mwandĩki mũkaru atahetũkĩtio nĩ mbunge, gũtũma ndagĩtarĩ Ntoiti wa bodi ya ũngania wa magoti, Paul Mwaki CEO wa bodi ya njohi, Kenneth Kimathi na Kithure Mberia rutha matari na mushara. Kawira no rotetwo ni kunyarara igoti ta uria atwirirwo ni igoti ria wira ria Meru mweri-ini wa kenda mwaka muthiru, na ho ni acukĩirwo kuhe barabara ya muingĩrĩtwa ria muthuri wake, na no rotetwo ni kwaga gũtĩa thamaji cia mbunge ya Meru na uguo kũmenyararithia. Ndereti ĩno ya kũhagũra gavana Kawira ĩgacirirwo kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Take notice. Thank you, Harun Njoroge ni ripoti ona rĩu tukiuma mwena ũcio tũrore ikuũ cia Shakahola kũrĩa kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthuthuria ikuũ mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ ĩcerete kanitha-inĩ wa New Life International ũrĩa ũtongoragio nĩ mũhunjia Ezekiel Odero nĩguo kũmenya kana nĩ anyitanĩire na Paul Mackenzie harĩ ikuũ icio. Mamwe ma maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrora kanitha-inĩ wa New Life nĩ kana nĩ kũrĩ na tũburi, mocarĩ ona kana thibitarĩ. Karo Kinyugo Mwaura niwe na ripoti ĩno makĩria. Guko ni kanitha-inĩ wa New Life mwena wa Mavueni kaunti-inĩ ya Kilifi, kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa yamũrĩtwo gũthuthuria ikuũ cia Shakahola ĩgĩthiũrũrũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩguo mahote gũtũngania riboti ya kana kanitha ũyũ nĩ wanyitanĩire na wa Paul Mackenzie harĩ kũruta gĩthomo kĩogomu na gũcũngĩrĩria ikuũ. Kwerekanĩte atĩ kanitha-inĩ ũyũ wa New Life kũrĩ na tũburi, mocarĩ o ũndũ ũmwe na thibitarĩ, maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩrauga nĩ mũgarũ na kĩrĩa meyoneire. Pale ambao tulionyeshwa kwamba ni mochari, tuliona kwamba ni mahali ya distribution ya stima, na sisi tumeangalia pale tuliambiwa ni makaburi, tumeona kwamba ni mahali ambapo ni construction site. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo tulitaka kuyajua, na pia tulimhoji pastor. Kamĩtĩ ĩno ĩrauga gũtirĩ handũ ĩgirĩtio gũtonya kanitha-inĩ ũyũ hĩndĩ ya ũthuthuria ũyũ, gũkũ mũhunjia Ezekiel akiuga nĩ iganĩrĩte na ũrĩa ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio. Kwa hivyo sisi tunaondoka hapa tukiwa tumeona yote yaliyotuleta hapa. Tumetosheka na jambo moja ya kwamba hatukufichwa. Kule kote ambako tulikuwa tunataka kutembea tumetembea, na zaidi tulialika Senate ili yale yote ambao Senate itakuja kuandika na kusema yawe ni yale ambao wamesikia kwa kuambiwa na pia yale ambao pia wameona. Upande wangu nashukuru sana serikali kwa ajili ya kuchukua nafasi hii, pia kuruhusu Senate kufika na Senate pia kuja wao mwenyewe na kusema kwamba kando na yale ambao umesema, wacha tuone, kwa sababu unaweza ukaongea na ukaficha mengine. Thutha wa gũcera kanitha-inĩ ũyũ, kamĩtĩ ĩno nĩ kũhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kilifi, na oho mekinyia wabici-inĩ nene cia DCI. Ũthuthuria ũyũ ũgũtirihwo mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ, na riboti ya kĩrĩa monete ĩcokanĩrĩrio. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Thegio Karo Kinyugo ni ripoti ona rĩu tukiuma nja wa bũrũri oro hanini. President William Ruto nĩorĩtie kambuni cia bũrũri wa China gũthiĩ na mbere kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria hamwe na mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra aigithia na biacara ciao. President arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kwarĩrĩria mĩeke ya wonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa China na Kenya mũciĩ-inĩ wa Beijing rĩrĩa arathiĩ na mbere na icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio. Mwangi wa Maina niwe na ripoti ĩno makĩria.
Akiaria hende ya kigomano kia wigithia gya kwaririria mieke ya wonjoria gatagati ka mabũrũri ma China na Kenya kiria kihariririo muciĩ-inĩ wa Beijing, President William Ruto oritie kambuni cia China kuoya mieke ya wigithia iria iri kuo bũrũri-inĩ kuona kũrĩ na mĩtaratara mĩrũmu iria thirikari ĩgathĩkĩte ya kũgacĩrithia na kũgitĩra biacara cia aigithia. It is important to emphasize that we have taken resolute measures to significantly improve the business climate and transform the operating environment for enterprises through various interventions aimed at enhancing efficiency, security, regulatory quality, and major improvements in governance. Our investment attraction strategy is based on building our investment climate and business environment. President ni agathĩrĩirie kambuni cia bũrũri wa China ni kunyita itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri honge-inĩ itiganĩte na kũgathĩrĩria wonjoria gatagati ka mabũrũri maya rĩrĩ mũigana wa indo iria irendio China kuma gũkũ bũrũri-inĩ wongererekete. Kenya's exports to China amounted to $230 million, while Chinese exports to Kenya were valued at $3.8 billion. Chinese companies in Kenya have invested immensely in critical sectors, including energy, construction, manufacturing, and telecommunication. President erite aigithia a China thirikari nĩ ĩharĩirie kũiyũkia ngari iria irahũthĩra hinya wa thitima na kwĩranĩra kũgũra ngari 5,000 cia thirikari kuma kũrĩ kambuni ĩrĩa ĩkũigithia gũkũ bũrũri-inĩ na gwaka kĩganda kĩa ũthondeki wa ngari ici. The government of Kenya will give priority to the company that is going to set up the manufacturing or assembly of e-mobility vehicles, and we are ready to put an order for government vehicles, at least 5,000 government vehicles for both our security agencies and also our administration officials, for you to know that we are serious with e-mobility in Kenya. Government will be the first to buy your products. Hamwe na ũguo, President erite aigithia thirikari nĩ ĩrecũrania kũnyitithania reri ya SGR na mabũrũri ma Uganda na DR Congo nĩguo kwagĩrithia na kwandandũra mieke ya wonjoria. And we've all agreed on the need to extend this piece of infrastructure as a means of facilitating trade across our continent and making sure that companies like yourselves who set up in Kenya not only have access to the Kenyan market, but have also access to the East African market and the continental market. President Ruto akidirite ndũmĩrĩri yake ya wonjoria akiuga mĩhaka ya Kenya nĩ mĩhingũre kũrĩ mwĩgithia o wothe ũrĩa ũrĩ na rĩciria rĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri. Kenya is open for business. Kenya is ready for business. Kenya is safe for business, and we mean business. And Kenya is immensely attractive investment and trading destination. Our competitiveness is as a result of highly advantageous geostrategic location, a history of peace, stability and security. President Ruto atanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na President wa China Xi Jinping kwarĩria ũnyitanĩri wa Kenya na bũrũri wa China. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina nĩ riboti ona rutugara kaunti-inĩ ya Kiambu. Borithi kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu marathuthuria gĩkuũ kĩa njoragano ya mũhũri biacara ũmwe kuma itũra rĩa Kĩbicoi Gĩthũngũri. Mwĩrĩ wa mũhũri biacara ũyũ ũrakorirwo ũtiganĩirio mũkĩra-inĩ wa barabara hakuhĩ na gĩthĩi gĩa kahũa kĩa Barikongo kwa Mwea Toria Charles Gĩkunga Kariuki aratarĩria. Aikari a itũra rĩa Kĩbicoi matigĩtwo na kĩmako thutha wa mũhũri biacara kuma itũra rĩrĩ gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara. Mũriũ wa John Kĩbĩra aratarĩria ũrĩa famĩlĩ menyithĩtio igũrũ rĩa ngero ĩno. We have found that the body, the crime scene, there are two crime scenes. There was where the shoes were found and the cape. And there was where the body was found, 30 kilometers from the other crime scene. Agĩkĩra mũkonde ngero ĩno, komanda wa borithi Gĩthũngũri Mĩrĩ Kaimenyi augĩte borithi nĩ marathuthuria gĩko gĩkĩ na mwĩrĩ wa mũhũri biacara ũyũ ũkoywo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kĩgumo. Hau pici-inĩ ya mũthithi nĩho tũkorire
hena kirato na hena ngofia. Kirato kiu ni giake, ko kirato kimwe kiuma hau na kiria kingi kiuma maguru-ini na haria akorirwo. Twacoka twakora ngofia o hau hakuhi na kirato, tutiwe ni yake kana ni yao, tondu ona haria kienda no haima na ngofia ingi. Family na ikari marendekithia uthuthuria baranginyo gwikwo niguo kuhukia wikina iguku na tabania njoragano ino maikio ngono. Twaroro horo cio twakiuga aria marathuthuria horo cio, the DCI officers nimegutwiria na tuteithiririo ni aikari itura riri na aria hi makoetwo meakuhi nake, no horo no umenyeke gitumi gia gikuo giki kana uragani uyu. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kibishoi Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thegio Charles Gikunga ni riboti ona riu tukimurika riboti iria ikoretwo ikiyumiria kwa ihinda ria thikũ ithano kirumanirio bunge ya kaunti ya Machakos irokire kwambika ndereti ikonie umomori wa manyumba uria uratabanio wodi-ini ya Mavoko uria wingirite thikũ ya gatano muthenya wa umuthi. Ndereti ino yambikitwo riri kambuni ya thitima ya Portland iria ikoretwo na shira wa mugunda ucio mari hamwe na thathati imwe ya arimi yanirire kwendia gicunji kimwe kia mugunda wayo kuri muingi. Family ngiri 6 itari na wikaro, kanitha, thukuru oro hamwe na nyumba cia biashara ni undu wa umomori uyu. Mavoko is a cosmopolitan, peaceful area that houses every Kenyan. All the tribes in this country reside in Mavoko, and in fact in Machakos, because that is where they can find peace. This peace is being compromised, Honorable Speaker. The actions of Saturday, Sunday, yesterday and today will deny children who ought to have become landlords in future the opportunity to do so because of the stigma they were subjected to through, Honorable Speaker. I do agree and I do share the magnitude of the pain of the children, the cry of the children, the wailing and weeping of the mothers and even fathers whose houses were demolished. But we must also address the root cause of this, because I think and I believe the last week we had a motion here that was brought up by Mheshimiwa from Mudwani about land grabbing. This was community land that was given to Portland to mine minerals, and once they finish, the land reverts back to the community. So I don't even know where they're getting the guts to sell the land. It's community land. Thank you, Honorable. Terio icio cia umomori mwena wa Mavoko, atongoria kiama kia Wiper kuma kaunti cia Ikamba-ini ni mamenereire mihango ya umomori wa manyumba, mathibitari, mathukuru o hamwe na miako ya miena wa Mavoko uria wingirite muthenya wa gatano umuthi. Mubunge wa Kagundo Fabian Muli arenda atongoria a kiama kia Wiper kwiyeherania na mugunda ucio uria wa kambuni ya thitima ya Portland. Akiaria ritura-ini ria Kathithama hindi ya igongona ria kuheana baadhi ya arutwo, Muli augite amwe a atongoria aria marate ni umomori wa manyumba macio makoretwo manyitite itemi nene ngucanio-ini cia mugunda ucio na riu akimoria mahuthire njira cia watho gutetera aigithia. I so believe, and it is months, and I want to assure you that Kadiri Ama Shamba East Africa Portland, mimi nikiwa mwaka mmoja kuona ilikuwa ya Portland, imekuwaje ni ya squatters. Kwa hivyo na pia our governor, sisi tutaki kuona hii mchezo una behave kama wewe ni aspirant. You are a sitting governor elected by Machakos people. Follow the procedure of the law, make a statement to the Speaker of County Assembly of Machakos, na nataka County Assembly of Machakos, they debate our custody of our land in the Machakos County. Kwa hivyo we want to see the County Assembly, they debate, watuambie shamba iki-expire lease ya Portland, shamba iki-expire lease ya KBC, shamba iki-expire lease ya Chanzavi, inaenda wapi? Lakini si muende mugrab shamba za watu, muuzie wakora hapo, alafu wakipatikana mnaanza kwenda kutulilia huko mkisema ati exactly wako na haja na shamba. Hizi mashamba zote ziko Kenya, hiyo East Africa Portland ndio watu wako na haja nao. Nyinyi ndio mko na haja ya mashamba watu wa Wiper. Na Steven Kalonzo Musyoka,
with all due respect, amka, whip your people who are grabbing mashamba ya mavoko. No tukurehera uhoro makiria wigie mwamorio cio wa mavoko mumwandikitwa mohoro Jega wa Wambui ehandite mwena ucio no ihinda riri twambe tuhumuke o hanini tu ndugathie haraya. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 1,500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487 *3# na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia sheki yangu. In case huku kuna niamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. A mosquito can enter from anywhere and prevent you from having a peaceful good night's rest. This is why I recommend the Motindum liquid electronic device. The Motindum powerful formula reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimlamini sasa! Really? Yes! Now that she's part of the mission, the next house is yours. Na rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ kũigwatĩra rwĩmbo rũu ũkũhihinya *860*281# o rĩngĩ na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe.
Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkĩra mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ũmomori wa nyũmba mwena wa Mavoko no ũrathiĩ na mbere na kwa ihinda rĩrĩ nyũmba hakuhĩ ciothe nĩ irĩkĩtie kũmomorwo. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga nĩ erĩgĩrĩirwo gwĩkinya mwena ũcio ndagĩka o yothe kuma rĩu, no rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ reke tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui atũmenyithie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere mwena ũcio. Njenga, angĩkorwo nĩ ũranyita na njĩra ĩgwete tũtarĩrie kuria mĩhang'o ĩno ya ũmomori ĩkinyĩte na ũrĩa aikari a kũu marauga. Njenga? We have a member from Mavoko. He should have been consulted because what has happened is quite igikuwa indo iria irakite nyumba itiganite thiini wa mugunda uyu wa county wa eka 4,200 na thaici uguo kit haha muthenya wa ira ni turokite na guku kuraihuire nyumba korwo mwerekeri wa bica no wambe gukuonia no riu kiria kirathie na mbere nyumba ni cirikitie gukorwo ikigwa thaici no mahiga ihoru ni riabitie gucokereria itura gutire na andu na ta haha uguo turugamite harari na mukawa munene muno itura riri uikaine ta Sunset Boutique ni twakorwo tukiaria na mwene ndagika nini hituku akorwo agitwira urakoretwo ukihuthika kana ukihuthira ciringi milioni 30 gukorwo akiuthondeka na ni ngwira tukorwo tukinyitanira nake no twakorana nake agithie na ekoraga mwena wa thibitari na kamwiria thiete no nyende tunyitanire nake ambe atwire kwa maritwa witagwo atia umite mwena uriku na nituona uria mukawa waku hana kwa ihinda riri kuringana nawe thaici niki kirahanika meciria-ini maku? Meciria-ini makwa riu ndagika ino ndingihota gwiciria tondu ona ndiraigua thakame iri iguru muno kuma riria kuramomorirwo muthenya wa hwai ndirahota gwika undu no riu ndirenda guthie thibitari nyambe ndorwo blood pressure nyone kana hihi ni nguigua wega rihote gwiciria wega. Hihi wambĩrĩirie rĩ waki mukawa uyu urathiĩte na mbere kwa ihinda rigana atia na wakoretwo ũhũthĩrĩte mũigana wa mbeca cigana maũndũ-inĩ me mothe? Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gwaka nĩ ta mĩaka 4 mĩthiru ngĩaka na mwaka ta ũmwe. Operation ndĩrakoretwo thiĩte ta mĩaka 3 nginya rĩu rĩrĩa kũramomorirwo. Na andũ ũrandĩkĩte ta igana ũguo? Ndĩrandĩkĩte andũ 24 marari 28 aria ndirandikite na maoshimani ta 5. Hihi kwina andu maroria andu aya ni search matekite wega uhoro wigie thuguri-ini ya migunda kana niki kirarire kingi tondu kwina andu marorania ciuria hihi ni kumenya mutaramenyaga hihi mugunda uyu ni wa kambuni ya Portland? Mugunda uyu riria nderirwo ni kurendio iwanja ni ndathire nginya wabici yao ya Aimiru Kenya na ngithie makinjira mena title na ngimetia title na ngimiona na ngithie kwa Raj wa search na ngikora search ni njega na ngikora nginya address ni marihaga koguo ndari nama ati mugunda uyu maundu mothe maguo ni mega. Ngatho muno. Uguo niguo maundu matariĩ guku mugunda uyu uikaine ta wa county thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Mavoko county ya Machakos. Ni twakorwo tugithie thabari nginyagia kuri uguo kambuni ya East Africa Portland Cement na ni kuma na report jafithie thiini wa gatheti guku bururi-ini iria gukiugaga ni marakiendia mugunda kuma guku uguo mwena wa Mavoko no ni twakorwo tugikira mukonde kumagia kuri uguo wabici-ini ciao ati ti mugunda uyu redio na ucabithitio thiini wa gatheti ati ni urendio no ni mugunda ungi wi mwena-ini ungi wa guku uguo mwena wa Mavoko kuguo uria kurahanika ni ati kwi andu makite kuu no nao handu ha gukorwo makimomorerwo kiria gigukorwo gigithie na mbere ni ati megukorwo makigura mugunda ringi kana uria gukorwo akienda kugura mugunda agure kamwiria gugikitwo thuthuria ni ariu megukorwo magikirutururwo na ni megukorwo magigithie na mbere na guikara riu ni rukungu kit ruragikorwo rugikiuma
nyene tiganite amu thafari cia andu magikuwa indo ciao ni nyingi guku na ni twakorwo tugikinyirwo tugikinyirwo ni ripoti ati ona atongoria kuma ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya ni megukorwo magigikinyia guku gugikorwo makirorera uria maundu marathie na mbere matongoretio ni Raila Odinga ni turakimeterera tuone hihi ni maundu mariku megukorwo magigira bururi na ni maundu ndumiriri ku megukorwo magigikinyiria thirikari oro undu umwe na aria makihutitio ni uhoro wigio momori kwa ihinda riri uguo niguo kuhana Kate ti nyumba nyinge ndigaru thaici uguo riu ni andu maragikorwo magigikua indo iria mangihota kuhonokia niguo magikorwo magigicitwara hihi gicagi kana ona kundu kungi no ugitiri ni munene muno makiria amugutire nyumba ona imwe thaici uguo irikitie gugikorwo ikirugama na iria ndigaru latara mathaa na nituko tugikirehera mwirori wa Inoro TV report ino na njira ndikadikiru uria maraundu marathie na mbere makigariuraga nyambe gucokerie mwaro Kate muthoni we kuri uguo mwena wa studio. Ege muno Njenga wa Mbui wiku mwena wa Mavoko na nito no guthi na mbere kura sheba mwena ucio niguo turehere mwiroreri witu uhoro ucio na njira ndikadikiru mohoro maito maria makurumirira na riu tugithi na mbere turore kaunti ya Embu kuria arimi 500 akahwa kuma thothaite ya kurumuru kirurumwe gicigo-ini kia ubunge kia Manyata kaunti-ini ya Embu ni magunikite na githomo gia kugacirithia urimi wao niguo kugia na magetha maingi na magikiro kia iguru. Githomo giki kioete ihinda ria mieri 5 gigitongorio ni ruhonge rwa Korea International Corporation na kirongoreirie kumenyera kahua na njira ya gukura na mirimo ugacehura kuhuhira na guthondeka tiri kwethukira urimi wa kimerera. Wangui wa Mwangi no ratuhaririria ripoti ino. Gicunjĩ gĩkĩ kĩa arĩmi aya kuma thothaitĩ-inĩ ya Kirurumwe Manyata kaunti-inĩ ya Embu matugĩtwo na certificate cia gũkũra na kũrĩkia gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kahũa kwa ihinda rĩa mĩeri 5 gĩkĩrongoreria maũndũ ngũrani marĩa nĩ hamwe na mĩrimũ, kũmenyerera mĩmera yao ya kahũa o hamwe na kũhũrana na tũtambi. Tũkamenyera tũngĩbata kũruta suckers na nĩtũrabata gũkũrania ngũrani ya mĩrimũ ngũrani so na fertilizer ĩrĩa tũngĩtũmĩra abuta kũthimĩrwo mũthetu na tugeka maundu mau kira tukuvaidika nakio ni tukuongerera maciaro ma kahũa. Tureciria ura tungiongerera kilo cia kahũa ta muti wa kahũa urutaga kilo 3 uciarite muno no gukirukira kithomo kiu mai no voti wa kuongerera muti umukinye kilo 10. Umwe wa maundu maria mekireirwo githomo-ini giki ni uhuthiri wa dawa na thumu cia kimerera handu ha fertilizer na dawa cia kuhuhira iria ina na chemical na ni ithukagia maria maturigiceirie. Gukorwa tukinyithia gutumira chemicals on fertilizers nikio ni turathomirio boro wa kuthondeka thumu na kumenyerera tunyamu turia twega twitagwa microorganisms twikara mwethe turi tumenyerere niguo tuvote ku discourage tuthukagia mimera no tuvote kuthondekera thumu na ndawa cia miti tungitumira kuhuhira kahũa ithia ya gufura foria cia kugura tukafora foria cietu na no tuvote kuongerera mandi mineral ya ciendekana mwethe turi na tugitumagara cietu cia kwithondekera organic ne to reduce costs ya kugura ndawa na kugura fertilizer. Turamwizi tuyatumiru fertilizer kavinda karasa muno nginya muthetu wetu wage na acid nikio na ndo angirigasa maratu no ngiye twikire kindu gitagwa lime twikire chemical ingire gwithambia muthetu no tutumire urimi wage tene na muthetu wetu ucoke vale wali kugo mbese andu wetu arimi matetheka. Thutha wa kurikia githomo giki arimi aya maratanywo gutambia ugi uria magite naguo kuri arimi aria githothaiti-ini yao niguo gutigirira ni mongerera magetha ma kahũa kao na gakorwo kari ga gikiro kia iguru niguo magie na marihi mega. Ria ni turathiire gu taste kahũa na twakorereria quality yayo irarorua kana ina dawa cia kwigana kana kwina tugunyu turaria na twera taste na tukera kuringana na taste ugu tura taste niguo andu matastaga na kuringana na nanie kana na twemicie nondu ni turerwa ne twemenyerere tiga kahũa katheri nginya irio no muthira mathomithio ma certificate ni arimi 500 na ni mbitikitie tondu Kirurumwe kwite arimi 5,000 ni mai no voti wa kuthie ground macoke kwi arimi mamatethie kumathomithia maundu maria mathoma. Githomo giki gikinyaneirio unyitanani na thirikari ya bururi wa Korea rungu rwa ruhonge rwa Korea International Corporation mubango uria maugite ni megutwara kaunti-ini ingi. Ngiribotera Inoro TV retwa rekwa ni Wangui wa Mwangi.
Thegio wagwe wa mwagine ripoti ona riu tugishitigana na icio ciore mitumurike cia wonjoria kuria bengi ya Equity netamburitwo nega tugo na kiheo kia mwaka uyu thutha wa kuiyukia uhotani tarini ria honge cia kibesha gitaroini kia Afrika iri hianaga ngombo cia kwambiriria na gukuria biashara nini igongona riria rihariririo ni ruhonge rwa kimabũrũri rwa International Finance Corporation. Bengi ya Equity itugetwo na iheo ithatu thutha wa gutambũrwo na itemi riayo na uhuthu wa onjoria kuiyukia ngombo cia gukuria kana kwambiriria biashara itari cia mbeca nyingi iria ihimbiirio na njira nene ni onjoria. Hindi oyo bengi ya Equity netamburitwo ni itemi riayo ria kunyita atumia guoko na njira ya kumakombera mbeca cia gwikuria. Kambuni na honge 165 cia kĩmbeca nicio ireikitie ihoya ketahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩrathũrimirio ni acirithania 85. Tokera kaunti ya Laikipia atongoria matiganite a kaunti ino ni mahinyereirie bata wa guthundura mihango ya guteithiriria kugia na ugiteri wa irio guku bururi-ini makiuga na thengia ya gukorwo kuri na mwihoko wa mbura ni kuri na andu aingi matari na irio nundu wa ngaragu. Mahinyereirie bata wa thirikari kunyitanira na ikundi cia andu kiumbe oro hamwe na gukuria atumia niguo magateithiriria kuongerera irio. Miaka-inĩ igana na mĩhĩtũku rĩrĩ gũkoretwo na moritũ ma ũrĩmi maumanĩte na ũcenjia wa rĩera, andũ nĩ makoretwo makĩhoka ũteithio wa irio thutha wa kwaga magetha. Na nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irio, gĩkundi kĩa atongoria kuma kaunti ya Laikipia hamwe na mũnini wa gavana Ruben Kamũrĩ na mũmbunge wa Laikipia rũgongo Sarah Lekorere mahinyĩrĩirie bata wa gũthaganio kwa mĩhang'o ya gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na thĩna wa ũnyihu wa irio. Inclusivity is a key agenda nĩgetha tũkorwo tũgĩkiuga atĩ irio nĩ tũhota gũkorwo tukihe andũ aitũ. Mimi kama deputy governor Ruben Kamũrĩ ngakorwo ngĩkena nĩ nginya governor mibango ĩrĩa menene mũno akoretwo nayo gũkorwo atĩ nĩ ara support all those programs atĩ county itu ya Laikipia no nginya ikorwo food secure. Na uwezi sema chakula kama hujaguza mama wa mashinani, maana hawa ndio wanashughulika kufuga ng'ombe, mbuzi, kulima shamba, kuhakikisha kwamba hata wale wako katika miji kubwa kubwa wameweza kupata chakula. Nĩ mĩario nyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũnene thirikari-inĩ ya Laikipia Koinange wa Wahome makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri wa nyiti itemi ũrĩmi-inĩ. Atumia na arimi aitu mari na wendi munene muno wa kunyitanira na mundu o wothe ungikorwo ari na bata wa gukorwo magika maundu maria mangihota kurigiriria uhoro wa riua riri rinene, uhoro wa maundu mahinda ma riera gucenjia, na nitwageria gwiciria ona ithuĩ twĩ ta thirikari nitukuhota kunyita itemi na nitukuhota kunyitanira na aikari aitu a Laikipia. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali ya Kenya kwanza, kwa sababu ya ile slogan yao ya bottom up empowerment. This is the real bottom up. Targeting the rural woman is the real bottom up. Oho mathingatĩte arĩmi gwĩkĩrĩra mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ na kũgitĩra ihumo cia maĩ nĩguo kũgacĩrithia mbura ya gũteithĩrĩria mĩhang'o ya ũrĩmi. Tugeria uria wothe tungihota uhoro wa miti, uhoro wa marũĩ maitũ kũhwa ni uhoro tugukorwo tukiunyita na hinya uria wagirire. Kuria ningi maĩ matarakinya wega kumwe nĩ tureka water tracking nigetha maĩ magakorwo magikinya kuria kũngĩ na cio borehole no turenja. Uhoro wa dams ona cio ciothe no tureka. Ucio nĩ wĩra ũrĩa mũnene Laikipia county ĩreka ya ukorwo atĩ Laikipia to be a food basket for all of us. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Orjabet kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa irio thĩ yothe, mĩhang'o ĩrĩa tabarĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Growth Kenya. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere. Arutwo matanyihĩire 2,000 kuma mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ matiganĩte ma Isiolo nĩ makũgunĩka na ũteithio wa basarĩ. Ũteithio wa ciringi mirioni 17.5 ũrutĩtwo nĩ ikundi itarĩ cia thirikari, ikundi cia mũingĩ na cia ũmenyereri wa nyamũ cia gĩthaka. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe na riboti ĩno makĩria. Matora ma Kino, Galbatura, Sericho na Cherab kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mamwe maria mahatĩrĩrĩkĩte mũno kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩrarĩ kuo na gũtiga aikari aingĩ magĩtangĩka nĩ gĩa kũrĩa ona mbeca cia marĩhi ma bithi.
na mifugo zote zilikuwa zimeisha. Ile mifugo ndogo ambapo imebaki saa hii ambapo watu wanategemea huko ni NRT walitusaidia kusafirisha hiyo mifugo kutoka Sericho mpaka Tana River. Na hiyo mifugo ndio saa hizi watu wanategemea kwa maziwa na kwa chakula ambapo inasaidia watu katika hali ya kila siku. No riu aikari a mari na ihumuka thutha wa ikundi cia umenyereri wa maria maturigicĩirie kuruta ũteithio wa basari ya ciringi milioni 17 kuri arutwo 2,900 a matura maya, ikiwa Kina 3.8 na watoto 700, Garbatula 4.6, 466 students, Sericho 2.5, 300 students, Cherab 6.5, 1,450 students, na yote ni watoto ya secondary, college na university. NRT imefanya investment kubwa kwa hii community. Tumeandika wa vijana kazi zaidi ya 84, wakiwa ni rangers, wakiwa ni conservancy managers. Tumefanya kazi ya kama hii ya bursaries ya shule. Akiaria hindi ria araruguragia kigina giki kia basari, munini wa gavana wa Isiolo James Lowassa ni agathiriirie ikundi ici ni matacukia macio gutigirira muingi wa gicigo giki ni wagunika no tonga wa nyamu cia githaka iria iri nyanjara-ini gukuhi nao. Iko umuhimu kubwa kwa hii mambo ya conservation. Mambo ya masomo ni kipaumbele. Mambo ya afya pia tumeweka mbele. Kwa hivyo pakubwa tushikane pamoja, tuungane na conservancy zetu ili tutatue shida zetu. Sisi kama department sector ya education tunapigana sana na utamaduni yenye imepitwa na wakati. Kama for example kutahiri wasichana, sisi hiyo department ya culture inapigana na hiyo. Tumebahatika kupata county government na NRT. Kwanza NRT na washukuru sana, ile pesa mulitoa hata county na CDF hawajatoa. Nashukuru sana. Hiyo si pesa kidogo. Kigina giki ni kiongererekete kuona mwaka muhituku kiari ciringi milioni 10 na mwaka uyu gikiongerereka na milioni 7. Ngiribotera Inoro TV, Getu wa Garimaria wa Muigana. Thegio wa Garimaria ni ripoti ona riu tukera mwena wa gicua-ini ruonge rwa gutetera ihoto cia muingi rwa Haki Africa ni rutete ministry ya migunda mahitia o ndumwe no tongoria wa makaunti ma gicua-ini aria makoretwo magicongera kuongereka kwa ngucanio cia migunda. Ruhonge rwa Haki Africa rugite county cia Taita Taveta na Kwale ni imwe cia iria ihutitio muno ni ndugamano cia migunda iria itumite ihoto cia aikari cia gararo. Makiaria metaunini ya Voi, ofitha munene wa Haki Africa Hussein Khalid augite atongoria kuma thirikari nene na thirikari cia county ni marashangira na njira nene hari gwakiriria kwa ngucanio cia migunda. Kukicha tunaona kwamba sisi kama wapwani haki zetu zinaendelea kukanyagwa na tunapoteza yale ambayo ni mambo yanafaa kutufaidi sisi wenyewe. Hapa Taita Taveta County, ukiangalia sehemu ya ardhi 62% ni mbuga ya Tsavo. Ardhi zinauzwa Taita Taveta. Governor, ukiwa hapo hatukuelewi. Maanake sisi tulikuchagua utukombolee hili shamba la Taita Taveta, lakini kufikia sasa tunashangaa kwa sababu bwenyenye amekita mizizi na tunashangaa anauza kwa idhini ya nani? Kama si nyinyi Taita Taveta mlipitisha, ni kina nani? Kwa hivyo sisi tunaanza harakati. Unaona katika sheria kuna recall clause. Tunataka kumobilize watu wa Taita Taveta, tuanze kurecall wale viongozi ambao tunashuku kwamba wao wana frustrate efforts za wananchi kupata haki zao. Hiyo sheria iko wazi. Kwa hivyo tunataka kuanza kuhakikisha kwamba viongozi hawamalizi muda wao, wanatolewa. Kama Taita ni jamii ndani ya Kenya na tuna haki zetu za kupewa ardhi kama vile kule kwingine. Kusiwe na ubaguzi kwa swala la ardhi, hasa katika eneo letu la Taita Taveta, kwa sababu sehemu ambayo tumebakia nayo ni kidogo. Ukipiga 62% imeenda kwa masuala ya mbuga, ukienda 22% imeenda kwa ranches, wananchi wanabakia na sehemu 13 pekee yake asilimia. So tunaona huu ni unyanyafu na tunaomba kwamba serikali itilie mkazo swala la ardhi, na ikiwezekana sisi tunaomba 75% irudi kwa mwananchi na 25% ibakie huko juu.
Tukiuma Taita Taveta turone Laikipia kuria arimi moretio kuhimbiria njira cia kiri urimini niguo gwitiria urugari wa riera kuona gutikoretwo na mbura nene ta tene icigo-ini itiganite cia bururi. Githomo giki kihanitwo ni ataramu aria mohigire maundu ma urimi gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia irathiro kuria mothomithitie arimi njira itiganite cia gwikuria irio thengia ya riua rinene riria rikoretwo rikiara. Ihinda-ini riu arimi aya nimeririo guteithiriria gukinyira ngombo cia marihi manini niguo kuhura njeki urimi wao. Kama shirika la FAO tunahimiza wakulima waweze kujitayarisha mashamba kwa zile teknolojia ambazo wamefunza tofauti za kuvuna maji ili yale maji kidogo ambayo yanakuja mvua kidogo ambayo tutaweza kupata tuweze tukavuna ndio tuweze tukaweze kulima mimea tofauti na haswa sana kufocus kwa zile mimea za muda mfupi na kupitia kutumia mbegu ambazo ni mbegu safi. Project ino uria turageria gwika ni guteithia atumia mahote kuona bia na raithi turageria kumateithia nigetha mahote riri kurima na njira iria njega mahote kuona cia kurima cia kugura mbegu njega na mahande na magetha mahote kuriha runi. Nitukuretwo tugithomithio horo wa twagiria na mfadhili wa koika na nitukuretwo tugithoma horo wa kitchen garden tukacokia ngatho muno tugite na agriculture officers aitu ni mokite magatuteithiriria uria tungenda gukomereria mbegu citu na tugie na horo wa guthondeka horo wa kitchen garden. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki. Kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabike wa Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku place tena. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Gatha cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere guikara mitambo-ini na riu tukimurika kuria mathako-ini. O mwaka mweri wa 10 mahenya ma mburi ni matabanagio mucini wa Diani County-ini ya Kwale, kuria mahenya ma magucagiria andu kuma ituri itiganite magithie kwiyondera mathako maya ma mwanya. Lawrence Ng'ang'a ni arari mahenya-ini maya na aratwariria riboti ya mwagoyo. Magucagiririo ni maundu maingi gwikenia na gucanjamura meciria mao, no anga mahenya ma mburi magucagiriria ameroreri makiria. Bitika ici ndungi citigithia ngunyite ugeni mwago-ini wa bitika cia mahenya ma mburi kaunti-ini ya Kwale. Salim Chilungu Mwezuga ni murithia wa mburi guku Diani. Mburi ici ciake ti cia gutwarwo githinjiro na gutuo gitoero, indi ni cia gucindana mahenya ma mburi moikaine ta Diani Goat Derby. Haha arahe irio mburi ciake 40 agicihariria kuingira mahenya-ini. Kiwa wakati mashindano yako karibu, huwa nawalisha vizuri na nawaongezea chakula, wananenepa, wanakuwa wazuri. Hata wakifika hapa watu wao wanaona raha na wanafurahi pia kila mwaka. The first goat derby was in the year 2000, and I got the idea from Uganda, where I believe they used to have goat derbies up there. And now it's been 23 years we've been running. Mahenya maya matabanagio o mwaka mweri wa 10. Ikundi, kambuni na andu kiumbe marehagira mburi iria mekwenda kurugamirira gucindana. Mbeca iria ciunganagio mahenya-ini maya cihuthikaga kurugamirira tabarira cia guteithia muingi wa matura na njira ya gucokia guoko. It is the biggest event on the South Coast. We make a lot of money for the charities. Now the charities we support are the Kwale Eyes Centre, the KSPCA, Diani Children's Village, the Ukunda Epilepsy Clinic, palliative care, and we also help a lot of women's self-help groups. Lakini cha muhimu, it's also time ya watu kubond na watu kusocialize, yani kujuana. Watu wa Diani, unajua Diani ni ndogo, kwa hivyo watu wanajuana, watu wanapendana, wanajua biashara, wanafanya biashara, magari zauzwa, loans zinapeanwa, watu wanakula, yani ni kusherekea as we welcome the festive season. Juu December ndiye hii inaelekea, hii ndiye inafunguanga December. So ukiwa Diani October, hakikisha umefika Charity Goat Derby, kwa sababu hauwezi kosa. Mahenya-ini maya mburi iria citengeraga citindikagwo na kuhurwo na kihato, ingi cigicoka na kuria ciumire na gututhura mitheko kuri eroreri. Haha niho mwago ukireire. Sasa acha niwaambie, leo mtu ameanguka na mbuzi.
nimecheka. That was it has never happened. It was the funniest moment. Yani ameanguka alafu mbuzi kamacha. Alafu the other one, mbuzi zilikuwa zinaenda wrong direction. Yani zinafaa kwenda huku, inarudi huku. Sasa sijui kama inawin ama anyway ili lose. So that was the fun moment today. Yani nilifurahia kuona guy. Unafurahia mtu akianguka, lakini ile ya kwanza unacheka mwanzo alafu unasema pole. Ne igogona rigucagiriria kinya agendi kuma ituri itiganite thiini na nja wa county ino. I would say about 70% of our clients or residents and local people come, more so than the tourists, because you know the tourists stay in the hotels and they don't go out very much. Na mbuzi zangu huwa nikiziona zinakimbia, mimi mwenyewe pia huwa na furaha, na huwa pia anyway kuna kitu kidogo pia napata hapo. Manake something is better than nothing. Au vipi? Mashindano ma mbũri marĩa nĩ ma mwanya kaunti-inĩ ya Kwale, andũ kuma mĩhĩrĩga ngũrani nĩ makoretwo magĩũka kwĩrorera mashindano maya marĩa mahiũ mashindanaga o ta andũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Thengio Roles Ng'ang'a ni riboti ya mwaka wa mahenya ma mbũri na rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Mirimo Manyi niwe mũhotani wa 28 wa gĩothi gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Mũmanyi ararutaga wĩra wa karani na nĩ mũikari wa Pipeline County-inĩ ya Nairobi. Mũmanyi ahotanĩte ciringi 500,000 thutha wa kũratha mĩbira 12-13 na akĩamũkĩra ceki ya ũhotani. Augĩte akwambĩrĩria biacara njerũ na mbeca ici. Ũkinyĩria rĩu ciringi milioni 14 nĩcio ihotanĩte ũgĩthi-inĩ gĩa Shabiki na niguo guthaka Shabiki Kaende Jackpot utuma message KJP kuri namba 2963. Furahia sana. Yes. Hii simu ulipigiwa ukiwa wapi? Kazini. Yes. Ukifanya tu kazi. Alafu reaction yako ilikuwa aje? Sikutarajia kama anaweza pigiwa hii simu. Nilipigiwa hii simu pia mimi nilifurahia sana. Okay. Sababu si wote wenyewe wamepeti. Ni wengi walikuwa wamepeti hii pete lakini Mungu alinichandia nikapata. Wewe ndio ilikuangukia? Iliniangukia. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Banangu. Wengine wanaficha wewe. Ukamwambia na yeye akaamini ama kama akafikiria unagongwa? Ilibidi nimtumie message. Amazing. Tũgĩthiĩ na mbere timu ya bũrũri ya arũme mũbira wa magũrũ Harambee Stars ĩraumire draw ya bao 2-2 hwaĩ magĩthaka na timu ya bũrũri wa Russia ngucanio ya kĩũrata kĩharo-inĩ gĩa Titanic Sports Complex bũrũri-inĩ wa Turkey. Ona kuona ngucanio ĩno ndĩratambũrwo nĩ FIFA kumana na gũkorwo Russia nĩ maikĩtio nja, kocha wa Stars Edin Firat nĩ akenereire maumĩrĩra maya ĩndĩ akauga nĩ marabatie gũcinda mbĩtĩka ĩyo. Bao cia Harambee Stars irabungirwo nĩ athaki Anthony Akumu na Musound Juma ndagĩka-inĩ cia 16 o hamwe na 63 nacio cia Russia irafungwo ndagĩka-inĩ ya 4 na ya 87. Складывается, мы уже видели, если такое произойдет в штрафной площади, будут подозрения на 11-метровые. Этого нам не надо допускать, какая срезка неприятная от головы Георгия Джики, и мяч в сетке ворот. Ну, тут уж ничего. Зяев, снова Сельянов, он уже правый. Хотя слева начал движение, удар! И гол! И гол, Александр! We start nervous. We got a very simple mistake goal. The sad part is that our goalkeeper Brian got injured. This is the most biggest problem we had today. So rest of the game I think we controlled. We had a lot of goal chances. We could also easy win. So, but it's football and last minutes Russia scored. Therefore I'm happy with the way we played, but result we could also win, I think. Of course it's very important for us. Like I said, these games Kenya never played before these kind of teams. First they cannot organize, second they would be also afraid. But we are not, and I know that many people expected in these games that we get 5, 6, whatever. And I'm happy that we disappoint these people and show that we are on a good way also to compete with other big teams. So, and I hope that we can take all this on our way to the World Cup qualifiers and also for the AFCON qualifiers.
hau mwiroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithariri mohoro mangi ni wona ciehanda thaa 10 o hamwe na thaa 3 ngagucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku na ngakwendithiria muthenya mwega ni njitagwo Kate Muthoni.